Wandĩkithia wa arutani na njĩra ya kuoya irore ciao nĩguo kũmenya maũndũ megiĩ o mũrutani na ona kũhũrana na arutani a maigĩrĩra ũgatabanio kuma mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. We have what we started, we were piloting the biometric, and then we have asked our teachers to update. This is something that is in the code under regulation 29 that we must continuously update teacher records, and that's the register really. Commission ya TSC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩka arutani makĩria kũihũria ihoro rĩa arutani 400,000 rĩrĩa rĩrĩ kuo bũrũri-inĩ, arutani 60,000 makĩbatarania cukuru-inĩ cia secondary na 50,000 makĩbatarania cukuru-inĩ cia mũthingi. Kuma mwaka mũthiru, bata wa arutani bũrũri-inĩ wongererekete na makĩria ya maita merĩ kumana na wongerereku wa arutwo macukuru-inĩ, kumana na ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa o mũhaka na o mwaka. Kuma mwaka-inĩ wa 2018, thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩka arutani 5,000, tiga mwaka mũthiru yandĩkire arutani 8,500. Mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte ĩgĩtanya kwandĩka arutani 35,000. As you know, obviously is a drop in the ocean. We have over 100,000, 103,000 shortages in the country. So when you are given 5,000, you don't even know how to distribute these teachers in the schools. But that's the trend. Wandĩki ũyũ wa arutani wĩkĩrĩirwo nĩgetha gũkinyanĩria arutani arĩa makabatarania mwaka-inĩ wa 2023, kuona gũgakorwo na arutwo ikundi igĩrĩ arĩa makaingĩra secondary. Gĩkundi kĩmwe nĩ kĩa arĩa magakorwo marĩkĩtie kĩrathi gĩa kanana makĩingĩra form 1, na gĩa kerĩ nĩ arĩa magakorwo marĩkia kĩrathi kĩa mũgwanja makĩingĩra junior secondary, arĩa magakorwo marĩ a mbere gũithĩrania gĩthomo gĩa CBC mĩaka yothe ya cukuru cia mũthingi. Bũrũri-inĩ kũrĩ na arutani 341,760. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.